Thoko-inĩ ya Gĩthũrai gĩa 45 Ruiru nĩkuo ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi agomanithĩtie magana ma aikari a mwena ũyũ, haha agĩũkĩrĩra atongoria arĩa mambĩrĩirie kũhũra ũteti wa Kiambu, akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti ĩndĩ nĩ rĩa gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu, na atĩ ũteti wa mwaka wa 2027 wĩ kũraya na atongoria athure mabatiĩ kwamba kũruta wĩra. Na ndĩrenda kuona kana mũrĩ andũ ama o Ngai ũrĩa ũtũraga igũrũ, angĩkorwo mũrĩ andũ ama, ndĩrerire andũ aya, kama unataka kura ya mwana Kiambu, sahau ile mambo tulikuwa mnafanya zamani ya kukuja na 200 na watu wa muziki na mambo mingi na kudanganya watu kwa wiki moja. Mara hii ukitaka kiti ya Kiambu, kuja na report form ya ile kazi ulifanya. Kana tu wadoi tu. Hivyo tu. Ona niĩ Kimani Wamatangi ingĩgoka gũkũ atĩ ndoka gũkũ atĩ na mũnua na nyĩmbo na igana igana mũkanyingata twĩ hamwe andũ aitũ. Mtu akuje na report form ya kazi ile amefanya. Atongoria angĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa aingĩ Kiambu Godfrey Mucheke makiuga Kiambu ĩkoretwo ĩ thutha kwa ihinda iraya ũkĩringithania na kaunti ingĩ kumana na ũteti ũtarĩ na kĩguni. Twanahenio mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa mĩaka 10 ya devolution, tũratũrĩte tũheanagio tũmakitaimaga imwe cia icio thibitarĩ mwaigua ndaria ũhoro wacio cianjĩrĩirio oro 2013, no gavana wa Matangi nĩ woka gũcirĩkia. Nĩguo ngauga gavana wa Matangi nĩ wĩkĩte wega tondũ nĩ ũtũrutĩte gĩconoko-inĩ gĩa gũthekagĩrwo nĩ counties iria ingĩ. Jambo lingine gavana, watu wa Githurai wa Mwiki wanakuambia wanashukuru sana. Saizi kukinyesha hakuna mvua inaingia kwa nyumba ya mtu. Ulitupanulia mto na watu ni washahidi. Wanajua ulicheza kama na wewe, miezi 3 nilikaa pale kwa mto. Saizi Githurai tuami manyumba mvua ikinyesha. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya mũbango wa kũhe arĩmi njui na ngũrwe. Ithuĩ tũramũcokeria ngatho mũno, tũraigua Wamatangi tano tena tũtegwĩtigĩra tondũ Wamatangi nĩ wĩra araruta, na gũtirĩ gavana arĩa aruta wĩra ta Wamatangi thĩinĩ wa Kiambu, na tũkũmũnyitĩrĩra mũno Wamatangi. Ameweza kuinua vijana, ametuletea nguruwe, tushui na wamama wakapatiwa chakula. Tunaomba tu kama serikali ingekuwa na watu kama hawa, I think serikali tungekuwa tunaenda mbele. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Gĩthũrai Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.